Umathi wa kura cia Mount Kenya no uthiete na mbere gwakiriria atongoria kuma icigo-ini ngurani magithie na mbere kwiyarira mbere ya githurano kia mwaka twerekeire. Thutha wa gukorwo gicigo giki gitire na mutongoria wikinyiire kuyukia utongoria wa President Uhuru Kenyatta, gicigo giki gikoretwo gikinyoterwo ni namba nene ya aikia kura aria kuronekana ni magakorwo na itemi nene hari uria ugakorwo agituika mutongoria wa bururi. Central, they don't have a candidate. Whoever gets 50% of the votes in Central Province is a president. Raila hawezi pata 50 Central Province. Na niguo gicigo giki gigakorwo na itaharia kio wathani-ini wa thirikari iria igoka, ndereti ya kunyitithania gicigo giki ni yakiriirie atongoria makiuria kugia na ngwataniro ya ciama ciothe cia Mount Kenya niguo makahota gwitetera na mugambo umwe. Umuthi mutongoria wa kiama gia TSP Mwangi Kĩũnjũrĩ na atongoria angi gicigo-ini giki ni mahinyiriirie bata wa gwikira hinya ciama iria iri mwena uyu na gucoka gwithugunda uria makanyita mbaru mari ngwataniro. Kĩũnjũrĩ niongereire ati Mount Kenya ndirabatara giturwa kia mutongoria wa bururi na uguo aria megukorwo makienda kura cia Mount Kenya no nginya mauge kiria makahe gicigo giki na urumwe wa kirima niguo ukaheana uritu wa kiria meguthukirwo. Mundu urenda gutuika president wa Kenya ri ambia twire ni akuhe gitio uike witu tandu wa Mount Kenya region ite cito representation ikorwo iri kuo kwiragwo there is no taxation without representation. Na kuri na ritana riri aria maranyotera giturwa kia president mari na ihinda iritu amwe mangikinya matiranyitana na ciama ingi na angikorwo hari mundu urenda kunyitanira nao no maninire ciama ciao na kuigira kiama kimwe undu uria urituheire ciama nyingi cia Mount Kenya. Mount Kenya region turutaga 60% ya mbeca iria ya bururi wa Kenya, economy ya 2.7 trillion na Kenya ngima economy ni ya 3.8 trillion. Mount Kenya region yere yikire ikaruta 2.7 trillion. Twalikia kuneana mbeca ri tugatigwo tuhana mobi uria urugaga na ngeo. Atongoria a kiama kia ANC ni moretie mutongoria wa Musalia Mudavadi kuhanda miri Mount Kenya na gutuma ndugu makiuga nowe uri na uhoti wa kunyitwo mbaru mwena uyu amuria wothe ukahota kwigwatira gicunje kia 50 hari igana kuma gicigo-ini giki ni agakorwo na mweke munene wa gutuika president. Whoever gets 50% of the votes in Central Province is a president. Raila hawezi pata 50 Central Province. Tusidanganyane, hawezi pata. Mwenye yuko Central ni Ruto. Kwa Ruto tunatumia huyu Musalia. Kwa sababu hata Central anaitwa Macharia, haumuiti Musalia. Urito wa kirima ni undu ukoretwo ukigia ingi meciria matucira turia mekugerera niguo kuyukio na urito mwena uyu indi mathabu maya riu ni marituhite thutha wa itua ria igoti ria gucokia cira riko gutianiria BBI amwe uyu urari mwihoko munene hari ugayania wa iturwa thirikari-ini njeru. No riu andu marenda kuria muti matunda na makonya muti mathie naguo. Turaugire gicunje gia 10 kia ngirigacha akorwo gitigwikirwo thiini wa budget na ithe kura cito tuikare nacio. Handu-ini ha Kameme TV kuma kaunti-ini ya Kirinyaga.